Tikahorwo ni heho ha na ageni aria matuceragira ni gukorwo tugikimenya ati wi mitambo-ini muno makiria twina DJG na no akigwa ni tondu wa mwena ucio wa machiki mothe ari kwifarita Friday wikia request yaku ni tondu wa rwimbo ruria ungienda ukorwo gigithakirwo na nigetha tugigicokereria tukiruga itha gukorwo ri haha chonjo sana na nigetha atigirire ati ni akinyaniria kana ni akunyotora nyota ucio winaguo Jitago maina kihuma musera wa bare ya mutaemere maathani ndo mwaginake maina ni awa kuma kuria county ya Itanga ikuria kwa Ding'orici kuria county ya Murang'a. Yes, gwiraga ngaika ikorokothi hari ya kiharo ni constituency ya kwa wathia ni gukora handu hetagwo Gaturi kuwo menyere kwa wodi na wathia ugakora hari ya mukure wa Nyagathanga gicagi gia gwitu mucii ngatho cia mwanya wewe mwena uriku twaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, domerini ni igire mwe nyanya igire kana thino wa Facebook yakwa maina kiumono ni ona kiariria no ta mutugo muthe ari kwivarita Friday abagiririe na kwamba gugika tizi riu uria tugukorwo nake ti ungi ni JM Karaja na gwira utire Karaja nyeje tena JM Karaja thino wa studio na no tugukorwo tugitirithania nake na ni vice chair wa kuria Moksa kuria gusene kora Murang'a na niya ukora gitumenyithia wega muno makiria tondu niwe kirugamire iturwa icio na iturwa igwicio na nini ngo yake modikio mo qualification ile karibu sana thengio muno kihumo nigetha tugitaririe maria mekirirwo ritu ngatheti-ini kabisa na otogwo wauga njitagwo JM Karaja otogwo uga nyumite metumi kugwa Itanga kule gwa Itanga na ni no ni hindi ndagibanga gwetha tuindo na ndirona tukingora wega ndohana kwaga eni yes ndukithia ndu iria tatu na nigetha ono gitwiraga muksa ni ndu ino niguo wa mbere nyambire na kugeithia andu othe aria maratwirorera bururi-ini wothe Joke ngeithie na njira ya mwanya andu kuma kuria metumi ndigi maguru kaunti ya Itonga na makiria mbeu njithi to ni ongirugamagirira na family yakwa me haria Kinyona Gituamba akwina gwa Sabina nikimageithie muno kabisa na njire bururi wothe ati guku no ku tungirorera na tutaririe magatheti hatari gucambicoro na hanini kabisa na utogu wake njira ndaririe Muksa nikie Muksa ni gikundi kia mbeu njithi kuria Murang'a aria me university na aria me college tutongoragio ni chia witu witagwo wa Musto kogwo riu ni iburi riria rihumbirite mbeu njithi wa Musto niwe chia witu kogwo riu ni iburi riria rihumbirite mbeu njithi kuria Murang'a county na twina maundu maingi muno turagika hihi tukirikiria ni nguhutia hanini kabisa thengio muno thank you na karibu sana rigi thengio tuigira thiini wa gatheti-ini cito na nigetha riu tukiambiriria gukorwo tugikianda ndura makiria maria mekireirwo urito na ni wega gukorwo gigitambura muno gwitoka maukanyi wa soko huru na Ivasha rajira good morning ni ararikitia gukiarahuka na kinjira hurire andu aria angi mekore mwena wa Naivasha no mundu gwitwo na kenjari beba mitambo-ini muno kuria mwena wa Nyeri na ngagicokia ngatho muno mekirie njeri beba ni tondu ukorwo wi thiini wa mitambo no rajira atia kanjira ngugeithiria you are senator ome wa Matinga Praba Nyabera James na Governor Mutahi Kahiga ni njeri beba kuria county ya Rware ikuria Rware maugaga ni gwake okay ni tugukorwo twamenya uria mugaga good morning maina kihumo Naivasha twi hamwe sana tigeithia nganga uyu no Gracie wa Naivasha ati ugeithiria my friend Chamu okay thank you Gracie wa Naivasha report ni nginyu ndumiriri home da Chamu no wageithio na by the way Chamu no biguku ni hega sana tuingire thiini wa gatheti-ini cito na ni agicika muno ni tukwambiriria na gatheti ya People Daily tukiambiriria na karatathi ka mbere na tumurike ni atia maroiga turorwo gitumi kia a Kenya a Kenya niki kiratuma mathugure maitho
niki kirahutuma mathie makahurwo ndurumeni cia maitho mao magikioyagwo tunyamu turia marakioyo ni tondu wa nyamu ici cia the disease cia crypto na ni nyamu nuragitwo world coin na ni mundu gwitwo Kindiki araragia muthenya wa ira na ndetwendo no tuhiuke karatathi kana bainya karatathi kana bainya ni turataririo uhoro wigie mihango ya ire koretwo ginyitithio thinga matuko mahitukite iguru rigie uri andu makoretwo magikimurikwo maitho na mundu agikimurikwo kio kiria gikuoyagwo agakinengererio ciringi 7,700 ni koretwo ni gucikanwo ni katugugita kioma kia ritho na ni ndukoretwo githie na mbere na thirikari ni rakorirwo gikihituka na irarugamia na kuria riu Kindiki kuringana kuhitukira Kindiki twerwo kwina Kenya area makoretwo magitongorio horo ucio niguo na nie ngirora horo uyu maina kihumori yes ni ma Kindiki ni arakiugire uhoro ni ukoretwo wi iligo but kiuria kiria ninju a Kenya mareuria ni atiriri niki giratumite uhoro ucio ukorwo githina mbere ihinda rigana uguo wa mbere ministry ya interior mena NIS na ni makoregwo makiamukira ndumiriri kuma guku ground kugo kiuria kiria mu Kenya areuria ni riri niki ni nginya hangira kinyire handu ha ati andu ni marambia gubanga line yo nene KICC ati nigetha gukinye kumenyekana uhoro uyu aiko ni undu illegal urathia na mbere ihinda riu riothe riake to taru nie kwaria mari uhoro ndawiguire tene na makiria andu aya matumagira ma university na ma college magathie macukuru-ini niguo makoya cioma cia maitho cia andu aya na idio in fact ona matiarihanaga mbia ici marariha na 7,000 na 700 idio wakoraga ringi marariha murutwo 200 ukaigua rutwo ni merwo haria mothie moskanwo maithori kwina rangi ya bure nona murutwo agatengera kugo ni kaundu gekagwo openly ti ati ni kaundu gekagwo na njira ya kuithanio na kou no tha ici niguo garakinya kumbuka na nie kaundu gaka no ndikanyitithanie na kaundu karia gacaka hora kaundu gakorwo Kenya ati ni garathie na mbere kaundu gatari gatagiriire gathie na mbere ihinda inene no hindi ria already gakinyire ga cosmesi neneri niguo thirikari ireyumiria na kurora kaundu kau kugo ministry ya interior ni gufatara ikorwo na on touch na ground muno thiweka maundu thutha wa uhoro turaiguaga ati matikwagirire na tondu tuguruiga kuri na ndwingi muno makiria na igutwa muthenya wa ira moetwo maitho macio mao na makinengerwo icio 7,000 na rimwe no wega kwa address nyamu teno ni ronanie Kenyans na ithu tutishiragia na niguo tugite ira nyamu ino igututwara nako ndu twahota gwikorosha kahora uguo roiga no twingiririo na njira huthu muno makiria niguo na riu ona ngwiciria gaka ni kaundu kararehe ndereti ingi atiriri kai a Kenya me desperate atia kuonani ati o kaundu gothe kangiumira hatari kuyuria ciuria ati mu Kenya no atengeranie nako fata oneke mbeca uo bado kauni kaundu karatwarana na economy ori desperation ni iguru muno makiri muno aya tugithina mbere turathina mbere kumurika ndeto iria cikirirwo uhoro uritu thini wa karatathi-ini ka mbere ndrona kwina university ni turonire university ingi new university get green light to offer degrees na turakira muthenya wa ira president ha turakimona ha getha ina mafuku maria makiugaga ni ndagiuka ira to Open University of Kenya ni kuria Konza Technopolis kuria Machakos county na mundu gwetwo Mwangi no agitwirwo vice chancellor niguo ni uratwirwo chancellor na ndure ino eretuika ni ya bottom up taru ngithikara tathi kana baigirire tuno ya university no kurerwo ni mutaratara mwega wa kindu kiretwo bottom up nigetha gutigirira ati andu othe ni makorwo makiona kanya ga thukuru na turerwo this is a bottom up institution ni gukorwo ki opportunity every kana to very ordinary people ino ru no tugire ni university ya mwananchi na president ni aroiga ati university shige andu matikoragwo ciena goro ona ciena goro ri na ba area tuna 41 public universities and 7 private universities no tutihotaga ciana citu itihotaga guthie thukuru ciothe niguo ekenjuge riri ni ikinya inene muno mutongoria wa bururi arekire tondu taru ngirora thiini wa report iria iriga kurekererio ni KUPS makiria ya nuthu ya arutwo aria maraumire form 4 matina cagura either kuoya gwika
degree kana diploma na ungi interact na andu acio muno ri ni ukuigua gitumi kiria kinene ni school fees igukorwo iguru na kuringana na university ino Open University of Kenya iria mutongoria wa bururi arathundurire ri ni iraonania ati school fees iria ririhagwo kundu kou ni quarter ya iria irihagwo ma university-ini mangi agacoka akauga ni ndaiguire agitariria wega muno tho aragitaragiria ta musiasa akauga ati ino ni university ya Mama Mboga ati ona mundu wa boda no athome riu ati ona mundu wa boda boda ni egutwara mundu school imwe acoki aingire kirathi hau ni siasa arakigire no wega riu ngakiuga atiriri taru ungirora financial model ino irokire ri ringi na ringi andu ni marona iguru muno koguo gacagaca-ini kenjuge ino ni move irari smart muno tondu Kenya ni marakoretwo magi complain uria mathogora ma university me iguru mutongoria wa bururi aroka na solution o rimwe ni murauga kiria school fees ya university iguru kende murehere Open University kende murehere kihonia riu koguo kenjuge ino ni move very smart na ni guteithiriria ginya ko improve ginya quality ya githomo gia Kenya it is Open University of Kenya. Very true. O UK. Na mruwetu ogutwiga James Mwangi ni gukorwo akire chancellor. Na ke Professor Elijah Omwenga niwe gukorwo ari acting vice chancellor. Very true. Professor Islam Maritime is the chairman of the council. Very true. Ni tugugika no ikinyukia. Ni ikinyukia nene na ona mutongoria bururi guthura Mwangi eta chancellor wa kiria wa university no ri ni kaundu tactical muno riu ri maroraga ki mundu agituo chancellor okay chancellor wira wa chancellor ri ni muno ko lobby for funds na nona riu Mwangi ni mundu ukoretwo na experience ya kuhota gutahia haha na haria besha nena cio na ni wino wako waitanga niguo mundu ndio ikiga kweli ni twahingia kirikaniro akiriguo ati aria mera cio nio makongererwo aya ni kinyariga muno makiria thirikari ikihingura university njeru ire to Open University of Kenya tuthikana by the tone tondu de tohaha riu ningi nacio ni cia thongoma na kidogo muciari yaha eguthie guthugura mwana nigetha akimwendie ciringi 20,000 na riu ni raikuruga ikirugami igoti-ini kumana na mahitia macio iretwo child trafficking na ni contrary to section 423 ya trafficking in of the Counter Trafficking in Persons Act of 2010 na kuratuka mutumia uyu ni marabangite aranyitirwo haria Allsops guku Nairobi niguo na maracemanagia na andu aria marakiguraga mwana na turakirwo kana ni karendetio ni aramukirite down payment ya ciringi 9,000 already niguo na mundu no ni hindi ria aratwarirwo igoti-ini ni arageririe gwitetera arauga nie kuringana na ruo ruria ndaiguire ngigia mwana uyu nie ndirendaga kuneana mwana in fact ndanenda kuonania ni kwendia arendagia arendire kuonania ni mwana araneanaga nigetha ateithio reri no point ino baduri iratucokio haria tukugite desperation tondu muciari ugukinya kuringana okay we gukinya igoti-ini no mwaka ugitetere wende kuonania uri ukuiguirwo ndurari na mahitia uri urari na intention njega no kimenyaga mutaratara uri airo ukorwo gikirumirirwo no riu bado ironania uria mutumia uyu arari desperate na tukinya ni kwari horo iye aciari na ciana ciao niguo ndimenyaga rimwe kuria mundu athire ati mundu ni akurekereria mwana eciarire na kweragwo mwana dangiuma irenge niguo yani ndungirigithania mwana na kindu kingi oro giothe no matuko mane tuonete cases mundu ni wa mwana ni endia tuguite cases mundu ni wa mwana ni auraga tondu ni arakario ni murume mundu ta macio kwagia na thigithigi no kaigwa thiku ici anga ciari ureri ni urehete thina muno na ona toni tukiguaga uchungu wa mwana ujuae mzazi no toguo woria karuo rwa muciari rwathire ku no kaingi na kaingi bado no ngirora cases ta ici ni ukoraga mundu ona ena depression
na the moment mundu aingira into depression ri mwiciriria wake no acenjia riu koguo maya ni maundu makoragwo ni gachain ka maundu mohanite Thangiole tuthie aya atirire kuria kiria ni kuria kiria Kasarani ni kani Nyayo ni kuria na Nyayo ino ni Nyayo race on to make Nyayo Stadium ready for game kwina mbitĩka iroka na koguo kiharo kiu ni kihingitwo ni tondu wa kero kiretwo CAF Confederation Cup between Kameme Homeboys eroga hale banga hazi ya kule wera wa Libya niguo koguo ni kuga no turakinyukia cigie no ontuga mubira tukire thutha kidogo no turuna mini saha wa mathako mundu gwitwa Babu na Mwamba aki-inspect akiharo ya kule ya Nyayo Stadium kira kirambira kuhingwo kwa ihinda niguo tondu wa mbitĩka icio cia CAF na nuona riu CS Babu na Mwamba riu ararumirira miario ria mutongoria wa bururi araugire ati ndiria ngukora hena ni njui maundu maingi ministry ni yaku gukira uria ui ni ukundariria no ubatie gutara ungi koguo nuona riu haha ground one ni ki girathie na mbere guku nigetha ikare aki update ga mutongoria wa bururi uria gurathie matikiobokire muno ai ni mathire muno riu ni mathiururuke guku matura ni kwa wanjiko mamenye na riu guthiururuka-ini kuu ri niguo mekuona andu magiscanwo maitho tondu riu ni uthire warigwo ni atia ni ki ndona kwina andu aingi ugu ako ni ndikire minister ndoni haya ni ki kwa ihura andu ngiume ngirore haya waziri na ndo yakire honde ni ndamuriha aigo korwa ni mahuruke Kenya safari cio ri nicingihire muno thiini wa ngatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere tukiyuka mwena ucio mituki turona uhoro wigie ndeto iria yakireirwo rito muno makiria uretwo the month of double pain uretwo mweri wa maruo maingi kana wa ruo maita meri tariu ngicuthiriria kindu gigwitwo Finance Act igoti ria kurio rikirekereria rikorwo rikiruta wira na turakirwo horo igie 1.5% ya housing levy ni gukorwo riu ni ambiriria kudeductwo kwambiriria July 1 ogwo ni kuga ati riu ni kuratuka kwahota kurutwo mieri iri ni tondu no nginya tuthie kuma hindi ya rugamirio tukakirwo horo igie pay as you earn 32.5% kuri andu aria marakiamukira 500 guthie na kindu 800 35% ni andu aria me makiria ma 800 na hena turnover tax ya andu aria marakiona mbeca gatagati ka 1 million to 25 million iria tripled to 3%. So how kafira yakire 1.5%. Na turakirwo ati riu kwambiriria haha ni horo wigie muturira kugia uritu. Riu kuringana na ogwo igoti ria gitwire about the Finance Act. Riu hatiri ndungi KRA no muhaka maramita ko backdate. Igoti riria omtata arugamia na niguo mandu makenete kiria mwari murengwo ithuĩ ni turagira kiria gigitu koguo kayo omtata atuhitiirie omtata kuringana na uria ndirona ri andu ni makenire no tita amateithirie tondu taruo no ngirora ri ona hihi igoti ringi gathire to jaji munene ni aragitwire ni arakifomire ndudu ya majaji atatu mathurime uhoro ucio ri ona kungigatuo atia kana gutuo atia ri ni wikiria githiete gwi Kaiso already ni githiu gutire kindu kingicokio koguo thaici a Kenya ni mabatie mehariririe ni undu wa mweri ucio matanarengwo ri magoti mau matariirio hau ri turnover na kiri no mwaka meharirie kurengwo maita meri tondu wa mweri wa mugwanja riu no we nana riu na tukibirika itua riu ni kiria ni high court yakorirwo kiuga ndeto ciro githina mbere ikorwo gigate kana ni mahitukirie Court of Appeal. Court of Appeal on Friday last week. Attorney General appeal. Igetekire implementation ya Finance Act. Igithiega na mbere tugitagiria kana gukire kaundu gegwikwo. Na okay, employers umenyere haturari horo wigie muruti wa wira na mdosi wakwa 1.5 on both sides. Exactly. Then hena kindu tureta okay, fuel ino ya igoti ni akurio kiruta wira ya maguta. Yathire na mbere. Ya 16%. Iyo yakuririo rio. Niguo.
no tũrĩ no 5% ya digital content ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra hena kĩndũ gĩtwo kũhũri wa thimũ data my SMSs home fiber rĩu haha ningĩ tũuga atĩ tũrenda tũkinyanĩrie tũconnect andũ othe coke tũrĩhie goro ningĩ gũthiĩ atĩa kenjuge haha ndianyitire ũrĩa meciririe no ngwĩciria ihĩtio rĩrĩa rĩambire rĩkĩhanĩka rĩ nĩ harĩa ma-MP maugire nyamũ ĩno tũkũmũhĩtũkia ũrĩa rĩ hatirĩ kũruta gatũ kana gatũ na niĩ ndonire kaũndũ kau rĩ karĩ kaũndũ ga gũthima na icoka no wĩna hinya mbunge ndarĩu nĩwona rĩu gwakinya nĩ hau rĩngĩ na rĩngĩ mũno mũkenya nĩwe ũkũmia tũkuona ũrĩa gũgĩikara Ngai agĩtũteithia nĩguo nĩgetha na kwaritũha tũgakĩona kariũrĩro akĩrĩ guo rĩu mĩario tũragĩthiĩ na mbere mĩario no ĩrathiĩ na mbere mwena wa Azimio ngĩrora karatathi gaka ka Daily Nation harĩa rũgongo Raila team demands crisis talks begin on Monday matongoretio nĩ mũthugwo wao mũnene Kalonzo Musyoka marakiuga rĩu ihinda kana mathaa nĩ mbeca time is of essence na magakiuga rĩu mĩario no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra kana ĩkĩinĩkĩrĩria by end of the month kana tũgĩkinyia mũthia wa mweri ũyũ na ũguo marakiuga atĩrĩrĩ no nginya thirikari ĩkorwo rĩu ĩkĩarĩra mĩario na rĩu nĩ mametĩte nĩgetha magĩe na gĩikaro next week nĩguo ngwĩciria mwena wa Azimio nĩ makinyĩte handũ mageciria tokorwo andũ aya matwĩtĩte geta kamũcoro ga kũ buy time makona no mũhaka tũharakicio ho nona nĩo maretirie gĩathĩ marauga ithuĩ mũthenya wa Jumatatũ tũrenda twambĩrĩrie gĩathĩ gĩkĩ nĩgetha twambie kwarĩrĩria maũndũ maya koguo nĩ marona hihi tokorwo andũ aya marenda matũige mũhohi ũguo mahota gũtũinia gĩcande ũguo matũinie mũico gũkore ona gũtirĩ ũndũ tũrarĩrĩria na ngwĩciria tũkĩmĩrĩka ũhoro wĩgiĩ ici iragĩtagwo bipartisan cia kabere mĩeri ĩrakĩrĩ hau ya kabere nĩ tuonire kwagĩa na ngucanio irarĩ nene mũno makĩria na mũthia wa ũhoro ĩkĩhotoma na ndiũĩ kana no korwo ũguo marakĩona tondũ rĩu rĩ orĩrĩ kwa tuoga tũikare rĩ igoti nĩrĩo rĩu nĩrĩuga finance act rĩu tondũ tarĩu ũngĩrora rĩ nĩ tarĩu thaa ici Azimio nĩ mekũgĩa mafans aingĩ mũno ũhoro wa atĩ magoti nĩ mekũ backdate rĩ atĩ mũkenya nĩ ekũrengwo maita merĩ nĩ ũndũ wa icio itarengirwo rĩ tarĩu ũngĩrora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ya bipartisan day he hĩndĩ yakinyire Raila agĩkira akenya makĩambia kũria kaĩ wĩkũ umĩra ũtũtetere rĩu rĩ nĩona thaa ici no hakinye handũ kaũndũ ta kau keyumĩrie rĩngĩ andũ mambie kũmwĩra atĩrĩrĩ wĩyumĩrie nĩ tũhinyirwo mũno ũkatwarie nĩ twarie no nĩmenye rĩu ateti aya rĩ mendaga relevance rĩu angĩona harĩa niho ndĩrahũrĩrwo rũhĩ wega mũno no atuĩke tempted gũteng'era ho reke twĩhoke nao matigũkinya matinda reke twĩhoke tinda ciao twĩhoke nao rĩ Azimio ĩno itũ twĩhoke ti stomach ya atongoria reke tũtue ũguo na niĩ haha I'm not comfortable ona niĩ tondũ rĩu rĩ ũrarora ndiũĩ kana nĩ ngathĩti ya The Star ĩrauga nĩ tũgũkinya hau no rĩu ũraco niĩ handũ mũgĩkũyũ atarĩ niĩ nĩ njiguaga ngĩinaina mũno tondũ ndũramenya nĩkĩ gĩathi gũcirĩrwo tokorwo nĩ mwathi gũcirĩrwo ndũngĩmenya nĩkĩ kĩracirĩrwo ho tondũ wa rĩrĩ nĩ yanagĩria kayo rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na mũndũ harĩa ũratũtetera rĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũtwĩkĩra kĩeha hau ngwĩciria au DP rĩ au DP nĩ abatiĩ no rĩu tũkĩrĩ mũno mwena wa Azimio ũcio nĩguo wĩna ũritũ mũno tondũ tarĩu Kenya Kwanza acio rĩu rĩ nao magũtetera kĩrĩa Raila angeneo ekũneo kĩmena Kalonzo na Eugene rĩu ũrona mwena witũ tũtirĩ mũndũ wa kũũria atĩrĩrĩ aya na waitũ gũkũ rĩ kĩoni na Mwangi wa Iria mekũneo na mathari atĩrĩrĩ ndiana kabica kĩhaha kĩega na ndiũĩ kana no tũkone no ndiũĩ kana mũndũ wa kwĩnako thirikari cia kaunti nĩ ciambĩrĩria mũtaratara wa kũheana irio thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation page 21 County News ũhoro wĩgiĩ kaunti gũkorwo cikĩambĩrĩria mĩtaratara ya ũheani wa irio na rĩu ndĩrona haha nginya kũrĩa Kiambu Governor ndĩrona ahũrĩtwo kabica kega mũno makĩria haha akĩhe kana tũirio haha kabica gathaka mũno makĩria haha ũguo gũkĩona na tũrakĩrwo nĩ feeding program ĩrĩa ĩkĩambĩrĩrio kũrĩa thĩinĩ wa county ĩrarĩ official launch of school feeding program targeting 36,254 learners in 5
24 early childhood development and education centers ni horo wigie mitaratara irio na ni turena mutaratara ucio guko Nyairobi no ri wathite kurugama igoti-ini no igoti rikirega ukorwo kirugama ni tondu wa ciana iria irathie na mbere na guteithika na mutaratara uyu na sometimes gwiciria ni wega ciana ikorwo ikirwo ni tondu kuri na andu matari no hoti wa gucinora niguo taru ngwiciria wa mbere kiria giratuma thirikari cia county ciende muno guthie na gutwarithia kaundu gaka ri ni nginya uguo thirikari nene iraingiria guoko taru ni twiriga kuona kuria Murang'a Kang'ata kiruguria mutaratara uyu wa kwecia no curu na ukiona nginya mahuritwo gabica kega muno nginya na mutongoria wa bururi kuria kundu gwitagwo Kangari makihe ciana gacuru na ona hindi no munini wa mutongoria wa bururi arari nja wa bururi ni waiguire agikuot kaundu kau na kahurira garama muno ta kamwe ya achievement ria thirikari hotete kumake koguo ni kaundu thirikari nene irendona kendumire kiugo gucuhirira ni kaundu thirikari nene muno irenda gucuhirira na thirikari nene kenda gucuhirira ri to mwaka ona thirikari cia county kiende gugatwarithia na mbere muno no ni kaundu kega muno ni kaundu kega muno na tugona na Murang'a riu mambie kuheo riu ugane curu curu maheo matumbi Murang'a thikwa indo kwena indo ciekuo gavana Kang'ata ni thiete wega na riu mathima kirekereirio uguo ni nyonaga ta twariaga hindi atwari thukuru ni uko ndikuriganirwo nyona twi natharĩ kana ni curu twanyuaga itha inya ni twathia kunywa curu na haria thukuru ni mwana ni aririkanaga ona iria ria Nyayo tukiririkanaga nginya umuthi ndio ndo kirikanaga iria ni ngano juaga turirikanaga nginya umuthi ona ndirikanaga ndari kuaga ndi kanini rimwe ndari ya bagitigire maundu mo magikenagia mwana muno muno ndo ni njagaria county government mekurumbuya mwana na gutigirira mbeca cia muingi ni cia huthirwo na njira yake taru ni ndirikanaga twi primary ri ni ndagithomagira primary iria cia mundu ekuagira to irio gwakinyaga break ugatengeraga kadici-ini gaku ukaruma ringi ugakora nginya ni uninire tha mwanja nduri kindu no riu ndiria ciana iraheo curu ri koto ni uhoro mwega muno ya tondu tha inya andu aguthi gutengera kwa lunch box ri mekwa ikombe mathi makanya curu kwanja riu no amia kundu taru okoni ta na kuria gwitu heho tha ici iraitika guitika riu mwana ndiria wa muringa gacuru kahiu ri ona guthoma wega muno aya thengi muno makiria The Standard ni ngatheti ĩrĩa ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka karatathi kana mbaa ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩrĩa ĩrekanĩrĩirwo nĩ president na ministers ake igũrũ rĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ni ũhoro wĩgiĩ kĩĩranĩro na kĩrĩkanĩro kũrĩ president atĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria na nĩ twĩharĩrĩirie gũkorwo tũgĩkinyanĩria manifesto ĩrĩa wakorirwo ũkĩhe Kenya na tugakirwa ati president uyu ni undu atarahingira ritho na personally ni umwe wa aria makorirwo makikira woira ma ministers ake magikira thairi mwihitwa ucio na uguo ni atiriri gatheti iroria there is this another hot air kana hihi will it count this time round na tugakirwo kuri andu mena wira muritu muno makiria ta mundu ugwitwo Macogu akure gwa githomo mundu ugwitwo Ndung'u atigiriria inflation ni ikuruka thi na atigiriria ati ni twahota kuona mbeca iria thirikari irenda kuruta wira twakirwo yani turero uhoro igi agreement iria ende andu kurigana kwa na nima ni ndamirikana agreement iyo oguo ngatheti irauga nima mundu ta CS Macogu nima ena wira muritu ena kibarua kirito to taruo no ngirora ri thirikari ni iraitiriire kigina kingi muno hari ministry ya githomo koguo bia icio no muhaka CS Macogu ona nie haria cirathie na ni ukuona nginya maundu maria president arathia kirunguragia taru university otwauga umenyeri iri urungu rwake koguo na haya na ni araruguririe bado the new financial model president na hena maundu maginya CBC niona ni he maundu maingi muno marathie makiruguragio sector-ini ya githomo na nuona riu mundu ta Macogu no mwaka akorwo on toes amenye kiria girathi na mbere koguo ni amurikitwo muno na otoguo auga bwana Ndung'u nake bado no mwaka gikorwo tondu maundu mothe ni maragithiuruka thendi-ini no maina kiu mundu ngiuga ni atiriri tongatheti ya kiuria is it hot air kana niki ekenjuge nie kuringana na nie ri ni ndironire president he andu endaga muthenya ucio ri he andu endaga kuonia ti business as usual
kwina undu ucenjetie ni mukugia mutugo tumenyeranire muno riri ti riria twari siasa thaa ici ni kuruma wira na ungithikiriria miario ya president ri na ya munini wake ri he ka message yendaga kuga to taru ungithikiriria munini wake ne ugire atiriri he andu makinyite handu makamenyera president muno na niä kå ringana na niä ndathaåra maå ndå maya ndamarora wega ndamamå wega rä ngona ta rä u å ngä rora he atongoria makoretwo makiuga ciugo rä ngä na rä ngä itagä rä ire na nä atongoria mena rank nene ũgacoka ũgakora hihi mũtongoria ũcio hihi nä ahingä rä irio wacoka wathikä rä ria mä ario ä rä yaririo mũtongoria ũcio nä ahingä rä irio na maå ndå marä a akoretwo agä ka nä tahe må ndå wendaga kuonio atä rä rä na no ngå hå re gä camio ona no å inå ke å ngä thaka mekanjä marute wä ra tå karatathi gaka tondå hena ndeto ĩngĩ haha karatathi ka standard harä rå gongo ndamenya ndeke mwe thengio chamo Iradi Horobigie Ruto heads to Central amid jitters of a proposed dialogue with Raila. Riu president yaronete kuria gicigo kia Mount Kenya ni akorwa gikiambiriria icera riake kuria Mount Kenya kana gicigo gia kirima kwa ihinda ria thikũ ithano kwambiriria muthenya wa Jumamothi na kuragituika ati icera riri ritirari rioke na ihenya uguo no ni tondu wa miario riari rioke mweri wa kenda no ni tondu wa miario ria president marakorio makigena Raila Odinga ni araiguire ta gukugia na njika ikanio thiini wa kirima na uguo ni agukorwa kierekera guko ihinda ria thikũ ithano na makambiriria kuria Githurai na nigetha ningi akorwa agithie kuria Sagana Lodge kuria aigukorwa agigeikara nginya makorwo makinina nduko icio eke njuge atiriri nima president ni egwika uguo no taru thaa ici president arona ta kũngĩthiĩ ũguo morano na Mount Kenya ri thaa ici nĩgĩo ihinda rĩega Mount Kenya matemanie mabata marĩa menamo koguo ihinda rĩrĩ president egũkorwo thĩinĩ wa region ĩno ri reke atongoria itu matigakorwo ni haria mathiaga maundu mothe ni kuhura ruhi reke ihinda riri makorwo makiuga atiriri no watwiriire haha arafu atia one man one vote one shilling uhoro to cio ri kwanza makauma ko maiguithanirio hoci ni mauge atiriri miario ria ni iragithie na mbere gatagatu waku na mutongoria wa mung'ethaniro na ithuĩ ni tukorwo na miario itu thaa ici kabisa eni thank you ni tondu mahinda ni tuinikiririe reke njuge wa mbere thengio ni undu wa kunjita gikaro giki nigetha tumurike maundu macio me ngatheti-ini undu ucio ngi njuge njarie riu mwena-ini wa Muksa unginjitikiria ndagika imwe ithuĩ twita Muksa kuria Murang'a ni turathi na mbere gutetera mbeu njithi ni turana na mucemanio na DG deputy governor kuria wa Murang'a na ni turararirie uhoro wa attachment internship na mawira ma mbeu njithi na njire mbeu njithi ya Murang'a twina maundu maingi muno turabanga kuria Murang'a na ni tuguthi na mbere kumatongoria wega thank you thengio muno ni ndakena muno na kimari kiendane kabisa kirima kiendane thengio muno urumwe ha gutoria atiri undu ungi thank you na itari ndundu ri ritikihuragwo na njugu memwe kabisa ni thengio wega muno makiria gotire kanja nyenje kuma kuria mwena wa Murang'a na ni ngatho muno makiria etagwo JM Karanja no tuguthi na mbere na gugicira ni amukwaraniria ni kwendana no tigugitua cira tukwamba kuruga mwena uri ungi ngunengeraria DJG na nigetha korwo gigutongoria gikunengeraria mix igere ithatu uguo na ma request maku nigetha tugicokereria tuke twarire ndereti icera rigukwo ria kirima nirio riri rinjira riukite na nitukwenda kuigua atiriri kuria ground ni kirabatarania kuria thiini wa county cito tugathie kuraihu ni ndiracoka Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau.